Rucini rwega rucini rurathime ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo to Michael Jengo muthia ni njuga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa Roma. Jabaira, good morning. Good morning uri ho kwanyu no kuraura kuna mbura nene muno ona ira yari mbura nene muno muthenya wa ira kuma guku guthii ona ndathire handu ndamba kurugama handu betoro-ini utuku ito ni kuraurire muno hoyo kuraurire muno wakinya ningi nja ugagetera ningi ikihugi niko coke ugitonye atukakiga mbura imuguna ino ni ningu wa undu uria munene muno ni andu bambe mamenye uria mekugetha mai maya tutikareke mai maya morire thitu ni uhoro munene Ithagumia rito njega umothe Korintho wa mbere 13:13 rauga ni uhoro wa mate maundu ma matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makiria ni kiugo wendani uria munene muno makiria ya Korintho 1:13 ni uhoro wa mate maundu ma matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makiria ni kiugo wendani methandikire njare methani njare murucini ruru turenda kwariria kindu gigwitwo grief kana kieha horo wa andu megukua atia kieha andu meguikara atia ndikarire ndathire indakwirite ndae mathiko my very good friend of mine to create hamwe been deskmates kuma form 1 na udomwe ni ati kiehani tukwenda tumenye uria tukota uria tukota kudeal na kieha muthenya uria Saturday ria kwagwire ndege andu atandatu magikua kieha kiu kiaiguirwo ni bururi mugima nginya aria tuikarite nao. In fact by the way na muthuriti Apostle Wainaina tuikarite handu muthuri wetagwo Miringo tukiona you know kieha kiu kiaiguirwo ni bururi mugima na he mundu urajeire na no gutuma turatema wakaire tuigirite ndereti-ini he mundu urajeirire sister yake akua ndarerire ari busy akiruta mawira organize mahwa kina andu marinyua cai atia akijira kieha gia sister yake arerire hede ya Wangari wa Maathai kinya andu mamuragie kamoroheini atia acokire kumenya later ni kieha kiria postponire hede iria nikio gikia but tukire na mutaalamu karibu sana kama asante sana karibu sana no gutema ni twenda kwamba ni hega onando na ngoro dikiririo gukini yes karibu gaithiero riri ruri wi mwega tuonane ringi na ni wega niguo tuonanaga tukaraniria na ningenaga muno renda kugeithia muthuri wa bata muno etagwo Hebron Ndegwa kuri Othaya tutwaranite nake thabari njega kuma ehererwo ni mutumia wake na ira ni turari nake na firstborn yake you know na ngakena ni gathabari kau na ni wega uguo twaragia muthuri ucio anjindoreire haha na ngeigi muno ndathire Cape Town riu ndimugeithi ni andu nginya itarame we ni tukonaga na Njenga no ihura tu andu a Cape Town mugeithike muno njoke njuge ni wega uguo turariririo horo wake ndigwiciria haha ona ithi he mundu tari wahererwo ni mundu endete no umane ati muge ni mutare nyama tondu riria wamenya haha ni hodi ni njagirwo ni gwikona nona tondu ucio ni ehera niguo we uri o moyo no urahuhia no ni ukuona andu aingi muturire wao ni urugamaga ondiretikio muthi mwiroreri ni tuguteithania kuria ciuria kuheana undu waku nugetha tuteithanie na wateithika teithio ciungi ni horo wa wendo niguo gwiciria muthi toro no ihura wendo ni kuinua mundu ciungi aikorwo ethi mwe iguru tiga gumuhinyiriria na ndireciria Kenya tha ici ri undu ucio niguo twagirwo tukiaria muno horo wa kwendana wendo nyona andu magithaka na wendo na kiugo ki wendo tondu uria tutindaga tukiina tariu mugatere kiugo
ngai ngai nĩ wendo na tugaga tũrĩ a ngai tugaga nĩ twĩtigĩrĩte ngai no warora ũhoro ũrĩa ũguo twĩragwo kĩrĩa kĩnene mau mothe nĩ wendo nĩ ũkuona he handũ tũremagwo nĩ kũheana wendo ũcio kana kwamũkĩra wendo ũcio koguo no ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria ũmũthĩ tũtikariganĩrwo nĩ ithagumia rĩu wendo wĩha thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ wendo wĩha asante sana wendo wĩha nĩ tũtũirie wendo tiguo tũrorio ũmũthĩ wĩha tondũ wa rĩrĩ wathiĩ kanitha-inĩ nĩ ũkũthekio no ndũramenya wendo kana wĩho wathiĩ kĩrabu na nĩkĩo ngwĩciria wonaga andũ makĩnyua nĩ kũheanagwo rũgano rwa mũthuri wathire kanitha-inĩ agĩikara harĩa mbere na bamĩrĩ yake matherete mũno kwarĩ mũthenya wa gĩathĩ o rĩrĩ mũtungatĩri arathiĩ kuga nake Jesũ akĩenyũra mũgate akiuga ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa thimũ ya mũthuri ĩrĩa ĩkĩrĩra na ringtone yake ekĩrĩte ĩrĩa ĩtagwo pusi kanyau gakwa wĩkĩiguo kanitha mũgima rĩu akĩdistract andũ kuma kĩathĩ-inĩ ĩgĩcoka ringtone-inĩ ĩrĩkũ mũthuri ũcio auma nĩ etirwo nĩ athuri a kanitha makĩmwana nĩwehirie mũno nĩ gũkorwo wĩkĩrĩte thimũ yaku loud kanitha-inĩ mũtumia wake nake na ciana makĩmwĩra nĩ tũconorithirie mũno andũ arĩa marĩ hau ona ũkona matirenda kũmũgeithia rũcinĩ rũu nĩ ũndũ wa ũrĩa maconorithirie akĩigua mũndũ mũhũrĩku mũno agĩthiĩ akinyie bamĩrĩ yake mũciĩ agĩcoka akĩciria kethiĩ banyue twĩrĩ horerie thoni iria nyuma nacio arĩ o hau rĩ gũthiĩ kũnengerwo mũtũko wake rĩ nĩ ũndũ wa meciria rĩ akĩũringa ũkĩgwa ũgĩitĩka bamana pole ndũkamake akĩmũhurĩra metha ũrĩa maikaranĩtie nĩ kũhanaga ũguo akĩmwĩtĩria ĩrĩ ya njaũ maikara wendo ũrĩa onire kĩrabu ndarĩ auma nginya ũmũthĩ ũyũ wendo ũrĩa oho no menye acio othe marakwenda ũguo ona mena mahoro mao mũndũ wothe ũtaumaga mba ndũkanahenio nĩ mũndũ ona kĩra mahoro make na rĩu nĩkuo tũkĩũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩwamenya njohi ĩna gĩthimi njega nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũnyua njohi cigana na tũtiragweta brandy whisky fia raga ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũratina wagĩrĩirwo nĩ kũnyua ciba cigana ũthiĩ gwaku nĩ igĩrĩ igũe the minute wambĩrĩrie kuga atĩ iradependi nĩ wambĩrĩria gacĩre ga gũtuĩka we ĩyo njohi nĩyo ĩrĩgũtongoragia nĩyo ĩrĩgũtaraga nĩyo ĩrĩkũhonagia nĩyo ĩrĩgũthathaiyaga ĩyo njohi koguo ĩna mahoro onawe igũrũ ũrandora atĩa na ndũnyuaga ndũ nĩ kũria ndĩroria atĩrĩrĩ rĩu mũndũ areherwo thamosi ya ikũmi na igĩrĩ nduge wĩigĩrwo harĩa igũrũ harĩa kaunta nĩ ũgoka rũciũ ndikanĩrwo na andũ disciplined kĩrabu auga nĩ ũguo niĩ nĩguo hoyaga ona mũkorwo no nginya mũrebe mũgĩe na gĩthimi ta twĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ Susan ona thaa ici nĩ ũkora andũ marokire kanitha cia mũmbũro megũtinda magĩkaya nginya hwainĩ nĩoĩ kuo acio nao rĩ wao atĩa ndĩrakora mũndũ wothe ũnyuaga nĩ ũndũ wa mahoro nona mahoro nĩ wĩikia karima gakorwo hinya mũno kuma ona ndirĩ hau atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũroya mũvarothi wake akanyua kahũra 8 9 10 rorete 12 nĩ mena ihoro hihi ena kĩeha tarĩu kiu tũrenda kwarĩrĩria ihoro ũmũthĩ ena kĩeha no ihoro arakũria atĩrĩrĩ nake hena ũngĩ ũngĩ nake ndanyuaga no wĩra wake araingĩra kũthinga mahoro make na mahoya kuma rũcinĩ arĩrĩkia thinacara tondũ kwĩna ciũngano thaa ici ihingũrirwo rũcinĩ andũ nĩ maroka magũtinda kũu makiugĩrĩria marĩinũka reke ngwĩre nĩweka wega
ucio no mundu wina urebi wake reke twarie mana ni mwira njukaga hakwira andu horo wa ma nduno uria twiragwo ati ndukanainamirire ngai ingi tiga ngai uria koguo nginya kwiri mwe tuinamagirira nginya unjia aciari aitu tukaga kuona ngai acio no marathi kanithai na mwindorere na ni ndimwendete muno ngai angigukora gwaku ni kwagwire ni undu wa kanitha mano agakuria kiuria ciana ciaku nduracirora ni ciorire ni tondu nuorire kanitha muci waku matiriaga ni tondu mbeca ciothe ni watwarire kanitha na ni maundu ma ngai ndiaragia ni ndina guoya na njaragia uguo ni tondu ni ndioneire wira uyu witu ri ukoragwo wi wira umwe ona ubundithitie maundu maingi muno ni tondu miaka imwe ndikiri nayo na andu aria mangoraga hau ukona ma muci uyu ni wagwa ni tondu mundu uguo rauga mathaa mothe ni kanitha ni kanitha ni kanitha na ti micii minini kana mikuru ugakorwo mundu no ungirumirira mundu ucio wega he kaundu kamuthumburaga no kaundu kau ringi ndakoi kana ni aregaga gugetikira ena gathina aria angi me biashara let us just speak the truth andu aria angi me biashara taruri na mundu ni mundu nikio ndauga wendo uria kurithie reke twendane tondu nginya no ona kwenda mbeca muno by the way imwe utarabatara nwanyita mbeca nginya imwe utarabatara we no kwenda mbeca nyingi umenye no murimu nikio ni njitikagia ati uria ngai augire ndukanainamirire ingi tigani kana githungu uria maugaga too much of anything is dangerous it's toxic it's poisonous kindu giothe ungika extreme ona kwenda mwana waku muno extreme anything moderation is the one mwandaga ciana cianyu chei mugacie atumia ni mendete ciana cia ukona kinya mwana kana kinyina miaka 40 ona ni tari urenda kuga akahikia u no ejeka mundu ni umirie nderu nderu taici no etagwo mama nikio turamwita mama's boy na nikio turamwita ruhe mwanake ura trend wina nderu taici urario horo wacio by the way cia gutumirira 40 years ario kwa nyina na ithe no ringi mamu ono ugaga tigana nake marauga ati muru ikare kwa nyina arugagirwo ni nyina muka at 40 no na hau niho ndiramwira atiriri mwakiurira iraburi athuri othe mwarire iraburi to micii mingi no ukore kwina baba na mwanake ari uku no baba ni murebi he is irresponsible he is nowhere nduri ho rurume ukire murugu tutiguikara athuri aigana eri na kwaga mibango for our families also kwaga mibango tondu ni wagirirwo ni kuhariria taru muthi tutirari uhoro wa gucaka yake niguo urecia ni andu ariku maguthagwo muno nigukorwo ringi he mundu umwe mwaturite murorete iguru gibaba wanyu mami wanyu mukiakwiyuria atiriri ciuria nditu iria twirwo ni kuyuria ithuo mundu yangihera kungithia atia na hau nawe wina indo na nuoraga ya indo ri no agirwo ni kuyuria atiriri umuthi ingihera ri indo ici ciakwa ni sustainable kana guthira igathira ni atia tutakiyoneire bururi uyu ona ni atia Wambui onake ateyoneire muthii witu arwara na atwika ni athii uguo na niwe murorete iguru ithuothe mami niwe arorete iguru cukari ithe wa vita nengera kina ndiri na thurari ni ithirire ndiriki niyo ya ndina thuri ndimeraga do you ever think ungigia accident utwike disabled no atwika kionje kana niwe hera waku guguikara atia koguo hingo ciothe nikio ndirakwira atiriri ona aria magiikaga muno gwakuo kana matigwo igutigwo no ona kuno kuri gucaka divorce ka separation ona separation even heartbreaks betrayal isi my relationships ni tondu ndorire wa ihura ndora niwe unguire muoyo niwe unguire iroto ciakwa cia ruciu niwe everything Ngai ahititi no ni ukuinamirira utaria bururi ukuagirwo ni ithe wao that's the problem now ta Iran ona riri tondu ni turacakaya our brother
ngeno wanyita itura riu ria uri ndio imundu marwagirira niguo mundu ramaririria and you can see mundu ucio ngiona sorry to say so nini analyze kandu muno miaka iyo ari nayo na riria agire muci ringi ni agitungatira andu agitungatira nginya kwao araikara atari aragia muci because ni mundu aina ngoro 45 ngoro nene nona no riu warora ri ukuria ngai ni ona giciuria no riu cingita cokagia au ageterera wone uria njikaga no gekarora rimwe andu aingi gari njenga ndiu kana muri moigua aria andu baugaga ngai ni aramutharire rimwe imoka question but ni ukarora kuri andu makuaga no impact iria tiga ni ya miaka 50 kana 60 or even 100 arekite kiundu kinene muno we ringi turi na njenga turathi tanguru kaka ringi tugeka mau after I don't know no mundu ucio ni akorweka no twendire kwaga kuona kana kurega kuigua koguo ri life riu twathi maundu ndienda kuhana ta ndirahunjia ndigathi transcendental to beyond no ungirora in retrospect tondu gikuni kio kirehagira andu thina muno tondu magutiri uri waku agathie agacoka agatwira guthiaga uno no Jesu wagikuiria kiriuka na agitwira ni ndamwire ni kuri uikara ungi tugaturana na kwirigirira ni tugathii no nona ciuri ici turagia nyingi kwa why niki ngai gwathi uguo ni atia gwathi uguo niki kwahana uguo niki still ugakora mundu ungi mukuru fiu wa miaka igana na 20 ni ukona andu maririre ukona andu makiuga ucio arakirikirie thabari yake no nduri uraingira thiini wa muturire wakwa umenye turetainwo atia nake na no kurini koguo tukiaria maundu maya ni njui ni megukorwo makiuria ciuria muno na gukome na ni to guide in a very big way no gukua no muhaka tugakua tondu muthi ndireciria kiria turekirira muno ni horo wa gukwirwo niguo ona ko ni kuri maundu maingi tukiaragia ma kwehererwo nginya nidu kwi mundu nginya nyumba yake ngi auction aturi athiaga hau haria ikoragwo kana ngari ona no ugethe mbeca ukamikombora koguo ni kuri loss and grief ya maundu maingi no ndireciria muthi njeka muthi ni gikuo kana mwana kumana atia miscarriage even abortion yeah it is a loss riu ni ngenaga ni kimurindiriri maundu maria andu matagia kanyaga kwaririria na kuria ri ni tumaragiriria ha nugetha mundu uwi kunyita akahonera ho na akagia na ugi na insight taru nona nginya miscarriage wona ringi atumia makiuga uyu ona riro na undu ucio ta wa muhutie kwanja ona ndamwiraga ndiraigua na no arumeri they also grief in their own way taru mundu me muikarite nake muriri uguo tondu ni araigua safe ni aragia muno ona uria irago ndaragia na nikio turenda kuga bururi ugie na atarani aingi maramenya uria mareka aingi maihure kundu guothe ni kiu nikio kiroto giaku maihure kundu guothe nigetha arume mahingagiriria maithori nda reke marire reke mearie ni kaba weragie njenga na rucio kuru uri ho ni ndirakuona akimuri ukiruta wera matigake ni ithore tutuikae na njenga hanya berie guita maithori tiragwa maithori mau ni to nginya withe maya nyerere ni kuri makwaria ngamenya waihura guararia ni arahona neo ni pain ndagitari totonya kirathi njega kia philosophy na lecturer warugamire iguru wa metha tondu community yakorwo ciana ngiri wa kindu magana mbere riu ndu mukiri very innocent karugama kioria atiriri mutikitie kwe ngai na mutikitie mundu onaga ngai akua no athire kwa ngai agithie no akuire githie akiona ngai agicoka ndamenya njenga a very innocent mind wiri tu buri kuga no cio athire kwa ngai agicoka kiona kwe ngai hando ayoka gutwira tutau ngithikiriria hindi yothe ya mathikori niguo njenga rutonye gwa kirwa atiriri
na nitukonana nake kwega we muhunjia tukonana kwega ati ni nyumba yake irathirire turithiagira farafara cia thahabu karwimbo kau no mutumia wa Ng'eno hari Ng'eno rakomaga from now ni empty mundu ndiro ni ngiacakaya muno Njenga ni nyina remember ati Ng'eno turagoragio ni nyina mundu miaka yakwa ni thire niki handu akwa kaituiria ndakonire hau kaitu kau Njenga hakuhi hawa dot she's I think she was 18 na kana kanini no riu thaicire ni marona andu aingi muno etuko na andu acio by the way Njenga andu amuhiriga wa na haure ni hakwa ndo ni mari mutaratara mari kamfango kega muno andu acio kuma riria andu acio makuire nginya ndugu ucio makimahurukia ri mena kamutaratara kamufango na ithu twaragio uguo tugicia tumifango Njenga ri no tubati guthoma kuma kuri andu acio ta turutie riri kiundu kiu giothe ni gioka ndege ne yagwa maita maingi njigua Njenga riu igua kuria ikwe maugaga ni iguite tadu wagia na kiria kuria Ruraya ri niguo ndo auria kijatire ri ni mwirigite kwaria na Njenga ona kiruta na kio ngiamba kuiga thi nduiguite tondu uria ako approach ndwirithi bwahurira riu ri na mwirika kwaria na Njenga atia no na mwirika kwaria na Njenga ri koguo nduiguite yona ciugo ndarigo kai ke Njenga ekire of course gija kwa communication ya gikuo gikinyagira aria amucie undu ucio hi ni uria mateithia uria makahona kana uria mekudilo na loss uria mabreakiro news daktari tondu rikaneta mutumia wa Ng'eno mutumia na family ya Were the captain family ya acio angi kamwana katumwana tunini muno matienagia na kahinda ga kuhurirwo uguo njamba ya irarauga ni muiguite muhana atia mutheha social media ya break immediately ni ngania uma hau na ni mathira you get the kind of ogo jaba ira roria ko breakiro news cia giku riu ri kwirimwe tutangiuga news ciko break atia ta ici kwanja cigie anene ta plane crash maundu mamwe manene uguo kana accidents ici tugaga kana mitino minene ri rimwe ndungiuga guguthia atia tondu aria moire bicari matumire inyu na mutoi amwe maratuma ni guoya wa kiria mona aria angi maratuma nugetha magena views nyingi marumiriro maundu mekuo no korwo kwagea na mutaratara mwega taru Red Cross Kenya Red Cross family mwamukire mashakaya ngeithi cia mashakaya na makiria muno Anthony wi kuria mwena wa Kirathimo magithie ku guthie kundu kungi kuri na mathikori ni twa lose the best of the life savers aya divers wa Gira and ni maiguire marituheirwo ona makijita ndari kuraihu but Susan ucio ngi witagwo Tani ikara hakuhi na Kirathi ngimuhurira ngimuria Susan we hakuhi okoro mawe hakuhi ni ndi kuraihu muno thii uteithiriria andu acio to makiuma guthikana metereire kwamukira ki no ona ni tondu Red Cross is a responding or an emergency response organization kugo ni moyo uria kwagirwo ni guthii nugetha huthie uritu wa kiha giki no uritu wa kimako ona thibitari iria ciui uhoro wa ku break bad news kana ni terminal illness kana ni mundu wanyu ambiririe gutika kanyamukaria tik tik no he uria kakamba no go moyo urathi uthiete
na kuri andu mathia thibitari matiyo guthoma sigino icio no thibitari yu wira wayo na ina atarani yao Waihura metaga family makambia na kumutariria ringi andu ara mataroi metaga andu conference mugwa mweto conference mwiroreri umenye hau hakoragwo half 50-50 nuthu tondu ni makwiragwo na utamadagitari at the end of the day ithui ultimate but ni twioneire gaka niko gacira taru stages icio tugukorwo tukiariririo muthiri ni mutumia umwe warutaga wira na andu mena terminal illness ta cancer na muno cancer akimarora akiona gathabari karia mathiaga Elizabeth Kubler-Ross akiona habagia dinayo aca ni ndiri na cancer ugathimo kungi yo ni dinayo ona gikuno gu aca mutirari uhoro wa aca ai jenga aca mutiramenya wega ona no ne mundu agithiru gukom agietha kana niguo iyo kaingi ni dinayo kuri ungi ukamuhe uhoro agakurora tu na ni akira iyo nayo ni nambi uhoro uyu ni warema kuingira fiu tombo-ini wake na hakiri ciake koguo ni arugama uri ungi ni shock na shock ni yumaga na different ways andu mareactaga different ni undu wa shock amwe ni kuga rufu uri ungi ni kugwa aria angi ni ku faint koguo twi tofauti aria angi ni gutengera na ndaramenya ni kwatengera tondu kiundu giki ni kiamumakia na tungimenya maundu maya mothe ri tutingiambia kuga uyu kagurukaga tondu ringi ni ambia kwaria yundu ni eka atia andu mako tofauti na ungirorera nginya tuthiite kuria maybe thibitari andu maheo news mundu wao ni hera kana kuria moshari mundu uri uroka kuona mwiri for the first time tondu andu aria mambagia karugano haria thibitari mathiite uguo nginya nietu gigakinya haria ona mako mahorerei ekio tuga ni gathabari na family thiku ici ni iramenya ni wega akorwo hena family member ukwenda guthi kuona mwiri wa mutigairi kana mwendoniri uria tuko tukimeta mungihota guthii mbere makiria muno matana haku makeup tuhakagwo ugu hana na itari makeup ona kuri ari marahakwo ku mundu biu kona mundu uyu wo muthi turathikari ni njui ni ndiramonete ria weira to nacio no iracenjia ndui na funny way a different way na nigukuhoya morticians na ningenaga muno tondu ni maigite geria igukihaka mundu makeup ikimuhana nugetha ndikage na matikeruhio taru mayanti ni njui ni windoreire tata wa ngui kuria makuyu tata ni aregete mayanko akauga aca twabuzirwo ru kumuhingura ewo so ni amo tukamuthike ni amotirwo bota wega ona riri akitongije cia birobo ndakitwo icio mamai no riu ri ni anoretio ndiu ni kikiritwo ni cindano na no atuika mwiri kanini tuzuri andu amire minini no urire muno ringi uri mbaga augete asani ndarega na that is the only brother tatari nake tondu tigarite iki muci wa maitu augite aca uyu twanyike witu koguo twahinguriirwo ewo nigetha riu muno ni wega kinya ni ndetikira na ningenaga muno tondu Waihura ni andu ni manjuragia atiriri kaũ utitigirite giku kutitigirite gutwara andu mocarĩ na ki ngimera nini guthitũrwo ndathitũrirwo tiguo ndakoragwo tondu ndionire ona baba akua ona ndionire my brother ndendete muno no ndi haha Daystar University ngithoma masters yakwa na ningenaga muno ni Joyce Muriithi niwe wari director of Kenya National Hospital Mausoleum tiyo mocarĩ nene koguo ni ndathire kumucerera ngimwira ndanywa gacai muno ni ngwenda guthibata akinjira tondu ni kairitu ke hau getagwo Jane na nje ko Joyce ni aijogera niguo kangereirie kuu uguo ni kundu itai ndagera ni riria ndonirie kiundu giki kia thumburo na gwakwa ndingikoma ri ngimwira githi githomo giki ndirathoma ha Daystar nie ngwenda riri unjire atundu mahonaga atia no ya ndige gwitigira andu makuite tondu nima ni gukua no wambiria kumwitige
Joyce nĩ andwarire, Joyce Mũrĩithi nĩ andwarire wega kĩnjĩra rĩu haha nĩho twĩtaga State House. Ũngĩthiĩ Kenyatta National Hospital mortuary nĩ marĩ harĩa andũ maigagwo wega, ũkũrĩa ũkwenda kũmũ identify na mũtwe kana na magũrũ kahingũrĩrwo mwena ũrĩa ũrona nĩguo mwega kũ identify mũndũ wako. Mũgathiĩ ũthiĩte ũguo mũgagĩkinya ta kũrĩa gwĩtagwo Mathare kana Kĩandutu kũrĩa makĩigagĩrĩrwo marĩ aingĩ ta ngũ. Rĩu nĩ andwarire step by step, na gĩthũngũ tũmĩtaga systematic desensitization. Na ũngĩrora athũngũ aingĩ tondũ nĩho tũgereire na mĩciĩ yao rĩ, monaga mĩciĩ 10 a funeral home nĩma. Ũguo tondũ nĩ maambĩrĩirie it's a home. It's a home. It's a funeral home next to you. Ona nyũmba yaku ya Waititu Waihũra na me haha. Tondũ nĩ gũkoma makomete biũ na matigokĩra. No ithuĩ rĩ, andũ airũ rĩ, tũkuaga ũhoro wa gĩkuũ no ũndũ ũngĩ. Na nĩguo twĩtaga unfinished business. Tondũ nĩma nĩ njoragia andũ kaingĩ. We ũngĩkua rĩ tondũ nĩ ũretigira mũndũ ũrĩa wakua rĩ. Ũngĩenda andũ maikare atĩa makũrĩre. Na nĩkĩo wonaga andũ ana harĩa guo ũrauga rũgũrũ. Tiga rĩu hau hangĩ tondũ twanaine na aya ng'eno kidogo. Na hau mahonaga narua. Tondũ marĩraga magakũhũra makobi angĩkorwo nĩ agwĩtĩte na ndũnakorwo woka. Na nĩ ũgwĩte. No nĩ kwĩ express. No na gũkũ ndownĩ ta mena vigil. Cira kũiga mwĩrĩ ũgatwarwo overnight. Karara mũciĩ. Which is good. Alaikia Gĩkũyũ matika. Na nũgetha wĩtĩkie atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndagacoka na ndarĩ ho. Ithuĩ na Maathai ndiĩ kana nĩguo tuonetio kũmaikagia na hau ũguo. Marĩo nĩ hiti. Marĩo nĩ hiti. Tũrĩ o kaguoya kau. No ũngĩrora ũrĩa gũthiĩte bũrũri tondũ ndĩrakoretwo ndauga atĩrĩrĩ anga ikuũ nĩ cingĩhire. Ta rĩu gwitũ Thika nĩ tũkorwo na kamtandao getagwo Thika Town Today. Ũraikara ũkona ũyũ nĩ ndamũĩ. Ũngĩ ũkona this is my age mate. Ũrĩa ũngĩ ũkona this one is younger. Na ta rĩu andũ a Thika nĩ njũĩ nĩ tũrageria gũteithĩrĩria tũrehe mwĩrĩ wa mwanake ũmwe ũrakuĩrire Russia. Kei tũcange tu gathumu nĩ ciringi 10 tũmũrehe tũmũhurũkie. Ũkarora ũkona atĩrĩrĩ nĩ gũkuirwo biũ. No gaka nĩ kamtandao kamwe nĩguo ĩgakwanyu. Ĩgakũrĩa kũngĩ. Koguo niĩ ona rĩrĩa mũranjĩtire uga atĩrĩ andũ aya nĩ mekaga research njega, nĩ mekaga ũthuthuria mwega because kwĩna kĩeha kĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri. Na aingĩ nĩ arĩa matakinyĩrĩtwo. Ta rĩu ngĩũka he ũmwe na nĩ mũrata wakwa njĩrĩ niĩ ndigwĩciria nĩ ngahona. Na hau nĩho rĩngĩ mũgũcoka mũnjũrie ĩyo nĩyo ĩtagwo atĩa. Tondũ waga gũkorwo kuma ndinayo. Kana imagine waga gwĩtĩkĩra ũcio nĩ akuire. Ithe ndwarũgama hau. Ũrũgamaga ka. Gũtirĩ kũ move on. Nĩ gũthiĩ ũhoro wa marakara. Na kaba ũrakare ũrute marakara mau. Na nĩ ndamũhoya mũno eroreri. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩkuũ na kwĩna ihũru mũciĩ. Rekei andũ meyarie na tũtikamatuĩre cira. No tũthikĩrĩrie hau gatagatĩ-inĩ he kaũndũ mũndũ ũcio arauga. Wena no ndakwĩraga maitũ ndaraigua wega. Ũgĩcoka ũkĩmaĩrĩria ũgĩikara. Ithe ndwagĩthoma. Rũciũ rĩrĩa ũgetwo rĩ. Ithe ndũgagĩthiĩ gatene. No andũ matikamenane nĩ ũndũ ũcio. Koguo ũhoro wa anga wĩho. Ndagĩtarĩ ũcio ũrĩa ndamũrorire rĩ. Ucio na ndoyo ũndũ ũrĩa areka. Nĩ wanina ng'ania witũ. Ndĩrakwĩra tiga nĩwe. Gũtirĩ ũhonaga. Na gathibitarĩ kau ũguo rĩ niĩ ndikonaga wega. Nĩ pati ya ndinayo no ĩrĩ ona marakara. Ona wahota kuona kũrĩ mũndũ ũnyita ndagĩtarĩ macati. Kana manasi. Tũmũndũ tũu ndĩtuonire atĩa kwanja. Tu na tuhana ni tu trainees. Tu ni tu interns. Na rĩngĩ ũrarĩria ndagĩtarĩ mũno. Ndinayo ĩkaingĩrana na anga. Sisi tukanaga kũu. Kwĩ mũndũ ũngĩ we mũrakoretwo mwahĩtania. Mũraranĩria athiĩ arona mũtino. Na niĩ ndamenyire hau ũguo mahĩtania na Waihũra. Ndangĩhona. Ndangĩhona. Gũtirĩ itathekagwo. Rĩu ĩyo ĩga complicate maũndũ makaritũha na ndũkanauge ciugo icio rĩngĩ. Ndamwĩra ũguo mũrothiĩ mũharagane. Nĩrona? Ũro. Na nĩkĩo ndĩragũcokia harĩa ugire ũhoro wa wendo. Tũngĩgĩa na wendo mũingĩ rĩ no twage ciugo cia kũrumana. Ũrekwa twagĩka andũ a kũrathimana. Exactly.
Tatoka mau kabui ngurie kiuria giki Njenga. Na Njenga ndugatheke tondu mundu tuoe nawe. Twathie haria itagwo te mucarire haria Kabati. Montezuma. She was our friend. Twagithire kumwona Njenga. Mundu akirehagwo na gakire. Atroli. Riu umwe murata akiuga atiri. Kai Shiko ndukire tuinuke. Itondo Njenga ucio numu tiga tu murogo mucarire uria thondeketwo no uria rahana. Good. Murata we nake muraga Ngai ndukire tuinuke. Now wali ruhoro igi angeno na renke. Iyo Njenga ni miri hite. It was an accident. Na kiria ndenda ututeithie kunyita atiriri mundu uyu urona ucio ugitagwo Shikuri ucio no wona ni mundu randiroya now ani marehwo haha refuneral kana uguo megukomio kuria rigi wakora we niwe mwaki nduri ndugo na mwiri giki nakio ekwiri reconcile atia ati tondu uyu tiwe uria uraumete nyomba titore ukomete haria hau na hori hari horo wingi mundu nake kuhonari mihonere nawe koragwo hana ate mihonere ni tofauti na no ngumakie ngwire no wicirie uyu wareherwo makara muciri ati niwo guikara bunu atahonete andu matihanaine no nitugaga atiriri ikute icio ri ni iri kigagayo kinini tondu riu ona ni kuri mundu yuragia makara maya ri no kwari gwake ona kuguru guku ona accidents kuri mundu guthagwo kiongo giothe gigathira no thiku ici ni marekirwo ciongo cia ndoro no ukareherwo mbica ihana mundu uyu ugagithondekerwo wega agathondekwo riumba na makiria muno ni undu wa ciana ona ciana the children taru ni riria ndoraga ciana kuona ta aciari ao meherete ri ni nyamba kuingira tondu ndikwenda mone site ikumaturia kitwari horo wa ma ikumaturia maririkanaga na njira ya kiha na ina guoya koguo ni njugaga reke nyambe nyingire na ngamera hapana hapa uria muthondekete tiga kwanza tondu ta ciana ciuragia ciuria muno icio nicio njega gukira we onaga ukona mutheka no mwana oragia kuria korwo imwe cianjuririe kwa nini dadi mkono yake hairudi hivi nona tondu ringi guikara uguo ni kuoma ni karenda kuhutia ona nige kuhutia ati ana tayo ina guoya ona andu baki kana kahutagia gakuria wega ruga katariria ugakira guo huku kumite turia nyama ireigagwo deep freezer ukona geko mwana ucio ni ahona gukira wina guoya utarenda kumenya akauria niki ahorete uguo kamwira tondu no nginya mwiri uyu preserve uma fridge kwa ukahuthira that simple language uma fridge na nogetha wikare wega nginya tukamuhurukia no ithuiri ona kuhutia kana kugwira hanini ri ona mundu akiura na ni uyi mundu akua ri ni hari ya nini ino ya nini akwenda gukorwo nake to uyu uramwira cikukira tuthi this ya nini cause ni murari na relationship murari na ngwataniro koguo nginya hindi yo wonaga mundu amugwira akamwariria akarira it's okay they don't harm you no riria twarehe maundu mangi kwina maundu mangi tuikagia thiini magekira andu guoya ndenda kwari uhoro wa andu aria kuhea tondu twanakiruta wira ni urikane Sinai fire tragedy Baragoi police massacre no icio ciothe ni ngoretwo imundiku Garissa massacre also no Baragoi dali au makirutwo exactly iyo Baragoi he kanjiro umwe wakwa ndenda nginya tugire gacira gaka gajiro ona ndendaga kuririkana hau na nikanjura because they are more borithi and there are many things police go through gikuicio ri ni iri guoya tondu wehe uria wi mundu wanyu arahanaga na rukiri urareherwo itira twarana koguo no nginya hagie na nikio ndorugo horo wa gutariria uhoro wa kuheana facts uhoro wa kuria weciria atia ureciria atia warora haha the minute waria wauga atiriri ai guoko guku no gwake urona tari atia
Ũguo tũraitukiarana by the way wĩra witũ nĩ kwaraniria no ũguo tũraraniria rĩ tugaga mathĩna marĩa wĩna mo thĩinĩ wa hakiri mahana mũgate wa slice waria kanini gagathi haha ũkahũcũka no ũngĩrora rĩ nĩ twaranagĩria kaingĩ nĩ tũthikanagĩrĩria kaingĩ tutikoragwo ho na niĩ nĩkĩo wonaga ngĩtĩkie nginya andũ arĩa me harĩa thĩ macinani no matuĩke atarani no kũmaria no nĩguo gũthiaga no nĩguo ona no coach mũndũ nginya na thimũ no ĩkona nona ta rĩmwe nĩ hũragĩrwo nĩ andũ thimũ me kũraihu wathiĩ no ũkamwĩra ĩkona nona ta rĩu Susan ira yanjĩrire ona ndaremererwo iyo ndaremererwo rĩ nĩ ngũgwĩta tondũ na ithuĩ nĩ tũsupportanaga tondũ nĩwona nake nĩ arutĩte wĩra na life member ũyũ the late koguo rĩ aritũhĩrwo nĩ ekũnjĩra na rĩu rĩ kĩrĩa kĩanditũhĩra rĩ nĩ gĩkĩ tondũ harĩ o gake ta rĩu nona tũngĩrora mũndũ wĩtĩtwo ithuothe haha he ũrĩa we ũgwĩciria nani rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ family rĩ twarĩkia gũthikana rĩ nĩ mũguo ũrauga andũ aingĩ me kũu rĩ ndũgĩaga nginya time ya kũ process reality no marĩkia gũthiĩ pap wiki igĩrĩ reality kambia gũsink hĩndĩ ĩyo wĩ iki mũndũ nĩ arokaga thaa igĩrĩ thaa inya yes nĩ mũraragia nĩ mũrathekaga maũndũ mau mothe tondũ rĩu aya nĩ mathire after Friday exactly no ngĩrora ndĩkĩo ndĩrakwĩra Western me kaũndũ kao kegari nĩwe nĩ maheanaga thikũ 40 ona former prime minister rĩrenda yes ũronire atĩa ũronire gwathia atĩa more than I think nĩ ya thikũ cigana over 100 cigeanagwo 40 no thikũ 40 no ona hingo ĩyo thaa icio ona wĩra-inĩ nĩ ũgũtuĩka ndũrĩ wĩra nĩ twambĩrĩrie kwendana wendo nĩ wendo tondũ ndakwenda nĩ ngwenda ũhone nĩ ngwenda ũhote gũthiĩ na mbere rĩu rĩ wendo ũcio rĩ thikũ ici nĩ ũrathiĩ ũthirĩte twarĩkia kũmũthika bas twendelee na maisha tũtuĩkĩte andũ mechanical. Is it true? It's not true. Tereke ngũrie ũmũthĩ no tũikarĩte twenda tu kwaria we just discuss first of all tani nĩ thũire maguta matawa mũno ngwa maguta matawa tondũ ndarĩ wa mbere I was the first journalist gũkinya Mpeketoni twatwarirwo kũu na kĩbĩrĩrĩki nĩ mũthuri the late captain ũrĩa watũrutagĩra wĩra twakinya kũu the first thing we wanted to do adrenaline ya journalist nĩ atĩ I want to be there ndenda gũkorwo ndĩ hau fast so twakinya kũu ngĩmwĩra thiũrũrũka tondũ andũ magwĩte macigo 52 people magwĩte ũguo kona harĩa hena ĩrĩ harĩa hena kĩna ũguo ngĩmwĩra thiũrũrũka twambe tũhũre establishment aerial shot nĩwe hakiri-inĩ ciaku ũravanga wĩra ndenda aerial shot nĩ ndenda aerial shot ya area ĩno na mĩĩrĩ tondũ kũnene ĩyo nĩngũhota kuonania then so tũgĩikũrũka you know 52 people kamũcarĩ karĩa ke kũndũ kũu rĩ Mpeketoni rĩ nĩ kandũ erĩ na nĩ kũhiũ taki kũndũ kũu nĩ kũhiũ ũterega kuona koguo andũ acio nĩ mamba moyo marogotwo othe mamba maigwo kamũcarĩ kau then quickly thirikari nĩ yathondeka makeshift tent cia makara gĩtent gĩũka gĩkĩambwo andũ aya magĩũka makĩigwo othe makĩrutwo nguo makĩigwo othe so formalin ĩrĩa manjirie unfortunately manjirie gũthondekwo maybe like 4 days later so a lot of them nĩ maunũkĩte piũ kothi no ndawa ĩrĩa yacoka kũnunga maguta matawa to a point that gĩcoka nginya mũciĩ tondũ ndaikarire kũu kĩndũ over 9 days nginya mũndũ wa mũico rĩrĩa oirwo nĩ andũ ao Farida Karone aja you can't leave rĩu niĩ to date maguta matawa nĩ ndĩmathũire biũ kerosene ĩtrigaga maũndũ ndonire moru mũno no atumia ta mathiko mau
ndakwira ndari maitu ucio agire na murimo wa hinahi arakua aratiga muthuriwe died at 66 toikara na andu na kuu hema-ini ito family haria toikara na andu mwe mucio ukwirirwo ni uaga mbere. You understand? Riu haha atia tondu wa riri ona mugicoka no uraigua na andu matikiraga by the way andu ni mari mihehu mingi muno oku bathiko ite no uraigua you know muzie no wathira mutumia ni hera riu mutumia tutakabakirwo eto muthuri ucio ta imagine ukiuga wendo no igua ni aragutindikiriria uikare uwe atiriri ati mucio thondeka wole mutumia na uto mutumia ucio ni athie mucio ucio tuti uria guikara you get tani twaririe oro wa reversed roles riria mutumia niwe wehera atiga muthuri na bururi mugima ugwetereire muthuri uyu niwe ugathie mbere atige ona muthuri atiga muthuri aje kwigaya tene ati muthuri agwe mbere to muthuri akao in fact nani guguthio ngumura muthuri aje kwigaya tene tondu we meciria-ini make nio atiriri nie ngathie ngatongoria you know ati tareke ithondeke haria ngamutigira mucii mwega tareke njike ona ngamutigira tareke njike ona ukera wira gukua tene tareke ndihe mathire ndikana mutige mugithini utakua ni athie ogeni riu tutwire atiri ndagitari ino nayo ni reverse role mutumia niwe wathie na niguo no gurauga reverse role na niguo murehire thina reke twitikire ati mundu ni aharirio no iguru rari horo gagiku ati no kihanike no getha tutigaikare karima kau ga gukorwo atiri itingihanika kwini no na muthuri ucio ndakwira ndageithia na ni ndimwendete muno ndimuonaga ngakena Mr. Hebron ithe wa muthuri mutumia yake ari mutumia mwega muno na ngatha ona micii ingi njui na hau Murang'a no niho ngikuhiriirie atumia ukona ndana to gwake gwakwirwo nginya itura iri akwirwo micite yo ri ndakwira athuri atiriri ugikorwo na mutumia strong very strong mutumia wina hinya na ni ukuhikio hano uguo tondu megukihikio nima tunginya umahiki acio ni atwitaga alpha women na kaingĩ nĩ arĩa aruti wĩra by the way na ti ũru to no ũngĩ mũthuri ta Njenga kana Ihura ũtarĩ maũndũ maingĩ ndendaga stress no nake ndagakuma kanya ga gũtuĩka yourself rĩu nĩ njoka ngera atumia ndũkahũthie njamba ĩyo atĩ tondũ nĩ nakũhe kanya ũkaraizinio career ladder nĩguo hana metagwo phlegmatics kaingĩ matiendaga haro matiendaga ngui no mutumia mukigua thikura thekio giako gitinda gikarite hau kamuhuthia na wathuri ni ndimeraga if anything happens to your wife undo god forbid ni aremwo ni gukurugagira ni aremwo na ringi twana twanyu nginya ni tunini ni aremwo ni tumaundu turia we ekaga ndugwika no ora ndoro uguo ndukurugira ciana ciaku ndugutwara mwana waku thukuru koguo reverse roles ino tungimikira na wendo muthi ndirenda kwehera thimu itu ya wendo maundu maingi tutiikaga tuyonanie tutiikaga ni tondu ni turathwo kana tugathingiririo tumekaga ni wendo tondu iko ni nyendete mutumia wakwa ri ni muciiri ndiramutiga hau ati ang'ang'ane na ringi nyina ni wa guthinjwo ndiramutiga ati ang'ang'ane ku nyumba koguo muthuri nake uramenya thiku ici nikyo ndirahunjia gospel iyo ya mindful self compassion korwo ni niĩ ingienda unjikire ate nayo compassion ni riri ni ndona ni urasafa wina kaundu uragiginyana nako ngaigua ngoro-ini yakwa ni ati ingika ngunyihirie ruo ruu kana ingihota kurweheria ruo undu ucio compassion niyo turahunjia thi ng'ima thaa ici uragia andu exactly
ati korwo twagia na that compassion mathina maya thaikirite we Ishina kana matha ona no ongerere mundu uri kwenda kumeta Mwisha ni more compassion mother kaino mother maige na muthunguri aingirire hau tene okay ona natinda agithi kanitha muno search ndauga andu matige guthi kanitha tondu aingi mathomagira hau kugia na tha icio ukona kwenda mundu uri ungi ahinyiririke anyaririke ri we wiu wi mutumia na wi muthuri ndirenda gukuona uhinyiririkite niki atiria ndironda uthie wirumukirira ukauga rira bio koguo nie ni ndirahoya muno no andu aria makinyaga hau waihura tondu ndirenda kwaria ati mwicirie ni nia 100% ri riki niguo ndahanaga or even worse wajika urudi kana ni nguike uru no riragia rimwe ni tondu ndiendete haro ni kurira ndariraga muno no muthi ungire maithori makwa ingi ni undu wa kana karahinyiririka no ti tondu no ndo ikaine ni njui aria twathomana nao ni marauga maithori mathire ku sukirehe ukigana nginya university na ngiambia guthomithia maithori mathire ku ni kwimenya ukiuria maithori maya gathima gaka ri maumaga ku taru makwa maumaga maundu maria turaririria guku tondu tugire muthi ni kwaria no getha mundu wi haria kuga he kau ni gakwa hai na ihoro maingi muno maingi na ndathoma githomo giki gia counseling to ni ndiathomete ati njui nginya ni wira ugatuika wira by the way jenga ndimwira ndathomire ni undu wa mwana wari muruto wakwa kwiruta moyo okay na ni ukanjugira bai na ndinyite to ndiri na riri compassion itumaga wigue kiha kia mundu okay ona atakwirite ukoya murigo wake exactly it is deeper than empathy no ya taru counseling mathomithagia horo wa empathy uthomithagia ati empathy imagine we mutundire-ini wakwa iyo ni empathy no compassion no jigue kiha giaku utanjirite teke toni juje katwerekeire he murata wakwa murata witu jenga totwana tunake wira ngodaga kuruti haria jenga wakinyia uikarire maraikarite the haria aria maroragia uria muthuri na mathira mathiko tugo aya kinywa ni atondekera ha uiga atiriri na twiraga ina rake na ni ndimenyo na mutumia wake ni ahurukire ni atondekera ha uga mbere ni tafarira njega muno thank you ati ndionaga ta kuri mundu waragiriria athuri gukwirwo na makiria mena miaka mingi koiga atiriri real life experience ndungiona riu ta muthuri tocio ndungiona kairitu kanini tondu urionaga wana ino ni mundu njui mutumia nake ukwirirwo ringi ndekwenda kuma kuria ari magitigiirwo indo ndatigiirwo indo ena ciana ena tiria ki explain ndacererwo ni kimundu no anyita ni uratwira ndamwati kwa boho single mother nao nduyu uria etaino na maitha ma ciana no agikwirwo no mundu nake wagira ri na hena ciana ri metaino ati na ciana cio na no amurehe gwaku atiriri tondu baito bikero maracia ati mau no ma ciaca riu maiti maundu marikiru muno ni marikiru na matikwenda kuhuthio tondu andu aingi aria nyonete mahuthitie maundu mau macokaga kugia na mathina maingi nikio ndirakwira ingiurio atarani makoro everywhere mathiko-ini atarani utwarana na mucii ucio atarani tondu maundu ta maya ri ni maharehaga thina ona kwi mundu uthiaga ukauga ni twarana na Wambui mutumia wa ndigwa na ni ndi muthuri wa ndigwa mugoka mukanyitana twakiendana by the way kwenda kinya cia macieriri cia widows cia widows widows ne kuri widows die dona mokaga hiyo no makirite kuona widows ni metagwo jika kwendina iharagirio mona kana ni mekuiguana gatagati-ini kao he mutungatiri nyendete muno etagwo Kariuki akaeta andu othe ona netaga single mother single people na athuri single ona no na we widow we single okuga cagaca-ini mahota kuonana which is a good thing kanitha ni rute wira wao wega ndirenda kwaria uhoro wa riri metagwo maundu maria makurumagirira thutha wa guthikana gukwirirwo
Andu eri ni mendanaga no matiambaga kwiyuria atiriri Njenga njuhirira ici twina cio ri cihana waciatea ni ngiwe muthuri wagiririo kugurana ni ciana ciake daddy never kana andu amwe ri ni magurana ni mano wa mugura ciana ciaku itirenda gukuria kiuria tondu ni renda nawe ukene kama that makes daddy happy kirira no gituire ati tondu ni nda ngurwo ngiri gugutwarwo bedroom waire ndenda gwaririe maundu practical hani ho arakomaga hani ho ekendete guikarira giti mutumia uyu warehe ri nyumba no ri yabangitwo ni mutumia waku ona nguo itiria uma ona gwe athuri maugaga ndugacirute hau urohutia ugerie gacai waruga na gaka gatina sama macani uria Njengi wakwa athondeka andu ni mambe mahone na mundu akohona kwa ihinda rigatå Njenga tũraikiria ri ukwa cases ta igĩrĩ one muiritu ucio aratigirwo ni mundu munini uria aratigirwo ni mutumia grieving yake gukorwo hana na nyina itondu guciria acio na riu kana none guciria ni reforce ithatu nyina mwana wake arendete uwo ni muiritu nake munini toguo turaugaga riu ri haria uyu arakomaga muthuri unde gucoka ukoma kwina hi riria arathia gucerera nyina no koka kairitu ni karetagirira ithe meke homework ayo theru na maine mehe yarwaru ari muvurito taruta muiritu munini ri Njenga ri no rikinya hi handu yaugira muiritu ucio araugira atiriri I feel like my youth has been taken away. If you go back kwe uria araririira nyarane nini muno arauga ndaigua ta unyinyi wakwa worira na irakiaria kiheana tribute yake arauga araigua ta unyinyi wake worira ndungihikia ucoke hinahi oguo tuthi na njira iria wathii nayo ona gutire ona riwa ritire rathoa kuma iria uhikirie no athie ria twikirie nitugucoka twairio tondu no wega tumenye atiriri muthuri uyu nake watigwo ni mutumia wake ekudila atia na grief ino and especially tariu nituge muthuri ciana ni thiu ni hiku iri ingi ni hikanitie we umenyerete kuingira mucii uyu ugakora nyina wang'anie ni akuvangite isai ni akuvangite ranji ni akuvangite kina ona uria uriuma nyumba onaenda kawoma Njenga ito mukire na miaka mingi ndegutinda agiukira kawoma hari kamutaratara gatufia tutaga gatuku cai muthuri uyu ekwihariria atia mentally physically socially mundu uyu Njenga arari wa either PCMF yanyweta gwatia itagokama either kana mutumia kana muthuri socialization ta thuri tugikiria uigua makirwa terere muthuri arikie ta wa jama ya arume ta muthuri mujama angekua ri ukoraga arume aria matigithie gucerera mutumia wake wadi tondu matikirwa ati nimaenda kumuthambia ati na watu atutumia ange nao mena guku ri tutikwenda tutunya rume aitu ndio macio maundu marakoragwo kuria ati mutumia uyu tu aronjera gatagati-ini ga Njenga kuria kanitha-ini kuri ari ciana one solace maundu macio no na university donata kijokorera ndukio rakiaria maundu maria ndunganaga namo ke tuikirie ndeke mo tuikiria uyo kauga hi Njenga, when I was diagnosed with breast cancer I entered into doctor's office and he told me on the face akandika quote and quote uko na cancer so ndagitari umwe ayo nkohoya sio tofauti kwa watu bohore nyahuni tuikirie soke kaida kana ni kumwenda tokorwe na burnout yangu inakuwaga hiyo stingo ya Mike Tyson. I feel free to judge. Nasikia mwili imekubali.
I'm going for win. Naenda kuwin bwana. Kuna kurudi nyuma. Nimetoka na nimeamua kama mbaya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Haha no Giene Garissa Road, 10 minutes drive only Kumatheka Smart City, area era to duo carriageway. Namugoda witoe 10 kilometers only Kumahaha Junction ya Kilimambogo na faravareno ne ajetie wekero warami. Wewe wonaga tarehi ya kwegwatira musio waku Thika Smart City ihidare yaku nerioreri. The Havulads Limited turakurehera Serenity Estate Phase 2 Kilimambogo. 50 by 100 turakwenderia girimagana mana na ukigura na installment tukakwenderia girimagana mana ma 50 na deposit na girigana peke yake. Tusherere ofisini Thika Elika Plaza kana Roiro Town Greek Towers Vimone 0707 177 177. Nufaika na dhahabu leo. Kariko we wathie ndashoka mucie mami kwe mami wito ni ndamenya ahota guthoma meciria makwa ati thutha wa maria mothe Savia gwikite we ni agite na gitumi ia gukorwo gikweherera na agacoka kwao tene na tene niguo ona nie ti ati ni ndirenda kihiko giki kiihoire ukunyaneri kihiko giki kihete ki Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. No riria ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maundu maiganona. Ndĩmeteketie kuonja ni magũrũ na moko. No gũthira kwa mũru mũno ri wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimũtrain. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩgetha hote gũteithia andũ tondũ niĩ ndĩ mũnini ndiateithagia. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda tũrore rĩrĩ ciũria cigana ũna. Ũyũ arauga atĩrĩrĩ, good morning Kĩmũrĩ, niĩ njĩtagwo Nyambura kuma Mũrang'a. I'm 28 years. Wambe ũnyite mĩaka ĩyo. I'm 28 years. Mũthuri wakwa arahurũkire mweri mũthiru. Arandigana ciana igĩrĩ. Kwaria ma niĩ nĩ nemetwo nĩ gũthiĩ na mũtũrĩre na mbere. Ndiyo ingĩka atĩa. Mũhe kiugo. Nyambura, wa mbere nĩ gwĩka wega nĩ kwĩyaria. Nĩ ma mũndũ wa 28 nĩ mũnini mũno na ciana igĩrĩ. No ngoro itoĩ maũndũ marĩa mangĩ makwĩrigicĩirie, no ndĩrenda kwĩhoka kũu ũhikĩte rĩngĩ nĩ makũnyitĩrĩire, ona kwanyu nĩ makũnyitĩrĩire, na no hoya arĩa magũkuhĩrĩirie tu makareka wĩyarie. Na nĩ wega ũguo ũrauga mweri mũthiru ũraigua tũrũgamĩte o hau tũtarahota gũthiĩ na mbere. Na hau nĩ kuonania gĩkuũ kĩu nĩ gĩkũgũthĩte mũno. Ũndũ wa mbere nĩ njũĩ ũguo ũrauga nĩ arakuire, ũrahũthĩra past tense, nĩ wĩtĩkĩrĩte nĩ arakuire na mũramũthika. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩyũria haha ndĩ thaa ici niĩ ndĩ Nyambura rĩ, nĩkĩ kĩranditũhĩra thaa ici? Nĩ meciria ma ciana ici, nĩ meciria ma mũtũrĩre wakwa ĩ, wĩyũrie maũndũ marĩa maratũma ũritũhĩrwo mũno nĩ marĩkũ? Nĩ kũũrĩrwo nĩwe, tondũ nĩ tugaga gĩkorwo nĩ mũthuri wakwa ũguo areherire rĩ, nĩkĩ kĩu ũronire arathire nakĩo? Nĩkĩ kĩu ũronire rĩu to nĩ arathire, ithe wa mwana wakwa nĩ arathire, mũrata wakwa nĩ arathire, ũyũ nĩwe ũranyũmagĩrĩria nĩ arathire, nĩgetha ũkarora mathenya na mahoro marĩa watigirwo.
Kiuria kingi gacira gaka ti kahuthu no ni gacira andu mageragira no uratwarana nake na nigukuhoya ukorwo wi Murang'a ungiheana namba yaku haha ni turi atarani makoku Murang'a uri urugamirire ku witagwo Madam Marion makimenyete irwe iriku Kenya Counseling and Psychological Association tukoragwo kundu guothe na ni turutaga nginya rimwe wira wa huduma haria tungihota no ni ndirenda kwira andu na munjigue wega andu aria twina family iracakaya mihothi iria rimwe irutagwo na ndiri na uru mwendaga thabari ka andu aya kahutha na gatikaraiharaihie uria mwitaga mutungatiria goka kahunjia kiugo ni ndamuhoya itagai atarani magatwarana na kungihoteka na family ino kuma kiambiriria kurikia magacoka makaheo kanya kanini ta ka wiki igiri magacemania nugetha makaheana rugendo rukoretwo ruhana nugetha mugathi moete kwi mundu wonaga esawa Njenga na ungi ukona uyu ni murituhire ucio niwe tuoyaga ugo Nyambura ni ngukuhoya ringi no njage kuga mothe marike na ni wega kwiyuragia atiriri ni ndi Nyambura ihinda riri thaici iri niki ndirabatara ni gukoma ndiraigua gukoma koma ni kunywa kindu ndirenda kunywa ta gacai nyua ni kweyaria ndirenda kwariria mundu uria ndiragerera weyarie tondu kaingi turiganagirwo ni mabatara ma riu tugeciria muno ma rucio na matiri marakinya tugacoka tugeciria muno maria mahetukire magatuturia twi stuck tukwamite no ni njui ti hahuthu ni ngwitikira na ni nguhoya tuheane namba yaku ira tumenyera tungi ucio ni mundu very young 28 is very young taru he tata wanjiraga hindi ngina nikio ni njugaga wendo taru gwitu ndanona haro icio ni undu wa ikuo ona mama uyu ndiramugwetera ri mama wanyu ikeri twamuthika acoka thikurio na ndi ni hacokiria githikuo ni undu wa haro icio cia migunda no ni ndiri ndagia na hatred ya mundu wothe no ni nyendaga andu meyurie ciuria giko giki ndeka ri ni kia wendo no nyende gwikwo uguo no nyende gwikwo uguo tondu maundu maria twikaga thiru ni marumagirira mundu mega magakurumirira turu mauru no nginya makurumirira koguo wendo noguo ungituma we wende gwikaga maundu maria magirire ohingo ciothe tutekwiyenda ugo Nyambura ucio no ngoro nake muno tondu tata ucio mweri ngi ndoraga tari marakara mau agereire tondu akwirirwo tene ucio tata uguthi uguo nyingi kuga mundu ni athikurio ndagiriwo ni guthikwo haha no ni ndirikanaga rimwe akihe ciugo nditu na tondu ndiari ho ndiui akanjira rimwe oririo ni cucu uraikara gwethere muthuri akwirirwo tene no ndui kana ni makana tima ni tutige gutihania especially riria mundu akwiro to mundu ucio ndakamona ringi kana ni nyina ni ithe ni murwa nyina no miario ya gutihia andu koro kwahota ikira mai kanua tumia kana wehere ndukagwe kigo kiugo no no guo uhoro wa mathiko kariki andu ingi mathia wega mathiko-ini mathia kuona mathi kuona kuigua na kuhumbite atia gwika atia kuheheneka ukariganirwo weri rucio no wikore hau you are candidate no wendo gututeithia na compassion tha tawirete Njenga utugicoka kuri haria no uritwira riu muiritu munini na ndikukana trappings of power tugukurari nikora maita maingi micii iyo nionaga ina bara cia family nundu wa indo nituko wanona na muno airitu acio anini mangitigwo thiini wa family nona kwina bara ciukanagia na indo tu toguo iga ringi magatekwo advantage na matire marahona to ringi mundu to arari na indo Njenga ni gukatura ugu mundu acio ingirenda gutonyera maundu macio mundu uyu ri ekumanage atia niguo acoke reri-ini iria agirire ni undu wa matua maria agatua matuko meguka makorwo me matua marumu na indo menye ni maita meri ko indo nyingi ciatigwo na ko indo itanatigwo taithikiriria nili lose mom 31st bado sijapona niliachiwa 2 children form 4
na grade 10 hakuna wa kunisaidia. Rĩu kwĩna ũrĩa Jaba arauga ũcio aratigirwo na indo andũ aingĩ mũno mekũmũnyemelea magĩcienda heno ũyũ watigwo na atigwo na burden ndarĩ arahona we nĩ nyina wakua ndarĩ arahona nĩ atigirwo brother na sister form 4 na grade 10. Yes. Na kũrarĩ na kamĩtĩ ya mathiko na mbeca iria cihũthagwo gĩtigaraga icio nĩcio cikagio straight away trust fund ya gĩthomo mũrutwo ndakagiĩke no ama maugaga atĩ thĩinĩ wa mathiko ta mbeca cia mathiko nĩ kũgayanwo mane tũtige maũndũ ndũkũtikoragwo ta life insurance ya mũciari ta ũyũ ya gĩkorwo ndaroĩ maũndũ ta mau kana ndarakwĩrĩte ndũroĩ mĩkora ĩkuona yona atĩ wone andũ a insurance mayoka gũkũririkania ũcio ũrakuire hararĩ kanyamũ gake ĩgatagata-inĩ ka ona accounts nĩ cia nyina atĩ bengi ĩgwĩtage nĩ nyina tupendane kane tondũ wonaga mbara cia kĩmũciĩ mbara nĩ nyingĩ na kũrĩ atumia njũĩga tarĩu he mũtumia wĩ handũ njũĩ ndikũmũgweta rĩtwa no nĩyo nĩ tũratwara nake gathabarĩ mũrũ ũyũ aratigire mwana atigire kairĩtu gake kanini kohete nda ũkona ũrĩa mahiũkia mũirĩtu ũcio nĩ arĩa macokaga makauga niĩ ndĩ Ruth ndigũthigana na Naomi reke tuonie ciana iria ciatigwo mĩciĩ-inĩ itũ ciandigwa wendo tondũ no atue nginya matu ũcio akauga gũkũ ciana ici njiarĩire gũkũ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩragĩra maũndũ mangĩ maingĩ ici ciana cia gũkũ na nĩ cia gũkũ na nĩ niĩ ndatigirwo ndĩ wa gũkũ nĩ tũtige kũmaingata to kũrĩ andũ mamaingataga we na mĩaka 30 tũrĩ tũrehagĩra andũ gũkũ na kũrĩ atene thiĩ kana thikũ ici nĩ gũtũire kũrĩ nginya meraga mũndũ wethiĩ mbona nĩ wagĩa twana atũrehe gũkũ tene nĩ kwarĩ ũguo thaa ici ndi ũrĩa kũhana no nĩ matikaria tugaga nĩ gũthambio na angĩ nao reke tũtige kuga rĩngĩ no aya gũkũ kũhikĩtwo marĩ ũru no nyonete angĩ mahikĩte haro ikambia immediately borithi mũmenya naĩ mũthuri wakwa kila kitu na nyine harĩa ona rĩngĩ nĩ hĩndĩ arambagĩrwo kanyũ wakwa ndarĩ agũrwo na hena ciana itikanage hagũka mũthuri ũcio nĩ kĩhoto ahũthĩra na wendo wa waragania mũnene mũno ukaigua imwana ciaku ikauga wapi mũndũ aende akĩendaga kwaga wendo na rĩngĩ mwana ici ciana ici ũrarega toko nĩ cigateithia ciaku waigua ngĩhoya ũhoro wa wendo rĩ nĩ tondũ nginya andũ arĩa manekwo ũru rĩ matigakue maũru mau nao tondũ maũru ona mũno marĩhaga he athuri mũrariganĩrwo nĩ tũkugĩte tũmarĩrĩrie mũthuri watigwo ũndũ wa mbere tondũ onirio no nginya arutirwo mawĩra mamwe nĩ mũtumia rĩ nĩ agĩaga na guoya akenda kũrehe mũndũ ũngĩ narua no athuri na ndirĩ na ũru amba ũhone na kũhona nĩ tofauti ũngĩgĩthiĩ through counseling njega rĩ kũhona ndũgũikara mũno by the way tugaga gũkuĩrwo ĩngĩkorwo ĩ complicated rĩ wĩhe mĩeri ĩga 6 gũkorwo ũkĩbounce again kũruta wĩra no mĩaka ta ĩrĩ njenga rĩ ndũgũkorwo kaingĩ ũgĩtinda ũkĩhe rũgano rwa mũndũ ũcio weherire ona rĩrĩa tugaga andũ nĩ matigana nginya ndũgũ rĩ no neno ĩtagwo kĩrĩa rebound atĩ nĩ wauma haha ũtengerete harĩa watwara mathĩna marĩa marĩ namo haha mothe matathirĩte wa matwara koguo ona thĩinĩ wa gĩkuũ kwehererwo no njĩre athuri na mũtige kũigua guoya mũtige thoni ona inyuĩ cemaniai kama wa mama na athuri nĩ ega macemanĩtie nĩ makorwo marĩa arathime na rĩrĩ matirĩ matũhũhũ maingĩ mendaga gacĩra gatheru koguo no mahone faster gũkĩra atumia to mũtumia igaga maũru mothe na mawĩigui okorwo nĩ arakarĩte nĩ kaũndũ akarehe marakara okorwo nĩ kĩha kaũndũ kau akarĩra no athuri Ngai nĩ amateithirie nĩ mahotaga gũthuthuria maũndũ very fast koguo rĩrĩa anyita kaũndũ nĩkĩo ndĩraigua ũguo bas
muthuri anyitaga na ruo muno. By the way niyo na therapy matikaraga. By the way athuri moka therapy gwako. Ini uthi kuri athuri aria angireke. Riu na nyimuti akiregire guthoma githomo giki ona mwina njenga ngimwira muthome. Manani tuguka riu maundu maya turariria haha. Athuri ni ani mauginegia tuke. Tikaziri ni atumia. Tondu tutikwenda guikara tukicaya. Gũcaya rĩu rĩke ngũyũ ono ndiburibagwo nũ atĩ ithuĩ nĩwona Susan ndĩramwĩra waritũhĩrwo njĩta ithuĩ twĩkaga ũguo rĩ o wiki twĩtaga kamũcemanio tũmĩtaga debriefing na supervision tondũ supervision nĩyũkaga rĩrĩ kaitha karĩa wagakora nĩ karitũ ukoria ndo ukera andu ndirainaga case kahana ni ndirakwamire haha iyo niyo supervision karia kangiri debriefing kaingiri yukaga ona ndaigua case te ndaigure ndamaka ndaigure nda tugagikugucura kuno nginya muhucuke ithu no nginya wona kwarituha muno ri nona taru ni ndirorite nginya wira-ini ndiramerie ni ndingihota guthi na mbere mureke nyambe njure nitathi South Africa ndio ndungi ndirekire wiki yo ngima ya ubieko akona penguins gicoka guka ndi sawa Pretoria kana ndirai Cape Town na ndio ndungi ndirathite gwika okuhuruka eni kwi mwere njua no arugithuka Germany kaingi niguo njikaga tondu riri thimu ino yakwa ndacoka Kenya mama ndihoraga ona ndina kunjiraga mundu mbeca ciaku ni irario kutaraigua uria yarira no akora andu ni magwitiria makauga nginya acoke ruko ni ona nja ndihotaga guikara muno ni gucoka wanjanirie na cases tondu ti andu ingi nao mari marakinya uhoro wa gutumira ici kiria social media platforms aingi marauga ndira gukuona uguo ngari ukanyona na nituga na nima Mugikuyu ni enda kwariria uri ungi muroranite by the way tarwiria ndireka therapy na Gikuyu ri ni runginete muno Gikuyu kiuga atiriri ritho ni rimenanagirwo kana maronana mari nduere koguo no muguthoma kwanja inyui nugetha athuri acio ingi muranjira mucemanagia tukamateithia taithio sorry jamba ya wira urauga atiriri sister yangu alikufa na bwana yake akaleta mwanamke mwingine kwa nyumba hiyo. Watoto wake wanauliza watakuwa wakienda wapi gwesia ni asiana ngima na shian akauga wanalia sana na mimi ni anti yao nitawasaidiaje riu no na muthuri tocio okay no tumutuire cira muno na athuri amwe ri muko nao muigi ndirauga uguo niguo wekite no athuri aingi aria ona marehe mundu nyumba hau kiuria kiria ndiuragia mbere ri ni aramui mbere aretereire uguthio areho ona ye mutumia uratwarwo nyumba yene hau gwaku ona ni we oi kweli ndukanaingire muci wa mundu ukwirirwo kana ni mutumia kana ni muthuri nena ciana utambite kumuria muiguanire ate na ciana na tumeraga kwarema maturehere to break the news baba wanyu ni enda kugurana taru kuria amwe metikirire mareho gwakwa tumaugite hapana sisi hatuwezi kubali mtu akuje pengo la mama ona Gen Z's how we can't stand another woman Ugikuyu ri na unduire ri no ndukuaga na ndugakua reke njuke uguo na maundu mamwe twaragia ona waigua tukiuga ati the spiritual ringi kuri andu matamitikitie ri it is there jenga taru kwi maundu mamwe we utathomithirio maunduire wa Ugikuyu no he kaundu ngika wone gaka ni karegana gatiratwarana no we uraigua gatiratwarana ri ni tondu ni wiiguite tutikiigue hele rona mundu arehe mutumia nyumba the same na ciana ku niki weka ciana icio ni gucingata ucoke uge matinyendagira wega ni majingatira mutumia did you involve them kinya toto tunini na ndukana mafusi kumwita mami ni makamwita mona ni agirirwo gwitwo mami ndakora ndukana mwite uguo ringi ati unamwita anti hapa huyu ni mama yako na mwana uyu ni aramea ni andiri ndirahona na no andehera mundu ungi uranifusi ndimwite mami kana baba ugacoka we ukagia na mathina ma kudeal na drug of abuse na ciana ici iria ingi kwiruta muoyo iria ingi kwambiriria kugwa thukuru you know
tutige kwirehera magigi ni undu wa na nikio ndirakwira nona self centeredness uhoro wa kwenda muno we ndurenda kuigua pain na no pain makes you grow ruo ni rutumaga andu makore no ithu tutiendaga kuigua ruo twendaga kurira ruo na njenga handu wanagera ukaigua ruo no waranire a very great experience lesson twaterere Susan gike gutuma mundu oe mutumia amurehe nyumba ya ciana ucio ni mundu rume kinyi itondu ngucirio nako mutumia ni arathire ri ngai cirare matrimony properties na riu ciana cieho nigutura what informs mundu ucio tu hero gakora ringi atumia aya moka ikatutumira mutumia tona no atararume kana gyo twari cia atumia ona no wega kwara yo ciana ciare rari aikone nyinyi mutumia agaciara atirire ni ndire nyukwa tathi haria mbere raini haria ana makomete warira uigania uke na rikisha na ici ikona ta kwagya na gap gatagataine ka ithe tondu nyinane itondu riu hahe na mutumia ungi nake woka conversations ici ni mwara onatiga nacio rio muraikara the round table na atarani tainywiri cases ici ri ni iroka icio ndirakwira ri ni ngona cio ona taru kwi mwe na muthuri ucio ko ni urandindorera ndakwirie undehere mutumia ucio waku tondu wona waga ku deal na thina uyu thaici nona ciana imwe ni nini ikagimara ni ciambiria kuigua ruo na nikio wonaga andu magikana maundu moru njenga thiini wa mici na ucio ti mutumia umwe kesi iyo ati thiaria gaburi ni ukamwitie kirio renda ona muthuri uyu ri uroya mutumia uhana uyu ri ona kihana ati no kwi athuri nao ti kwenda kwao arona ciana ciake ta ikuhera na nikio turauga athuri maraniri kugwa karihe mundu na ruwa muno ona no wone ciana ni ciendete muno gugukira umukambia kuruira wendo wake na ciana rurira ukwe nyukire na haruka ithenyaine eni nowe urehire ringi mundu na ruwa nugetha ciana uhinge ithenya riri uguo na nduri na bata na mutumia we nake akona guti kindu kingi we atindaga ni ciana ciake matindaga na hau nirona no muthuri ekoguo niki kwaga kwimenya nyino njire mundu ndakambe kuhanyuka na atarani mekuo nugetha mundu agathia kwirite na amenye ngahona ri taru kuhiri njuragia mundu kamenya ate no wahona ate ona ndiwe umenye ucio ni thina no mundu agikwira ngamenya ni ndahona riria ngeheria nguo ici cia muthuri uyu wakwa haha kana mutumia ucio wakwa haha undu no nginya umenye we ni ukaigua na nigucoka twaikiria njengari iguku andu madecidaga ndikahikania ringi na ndikahika ringi is done one haha iguti moto ucio uyu arauga atiriri nie ndina mieri 3 kuma ndandika muthuri wakwa na ningwenda twariririe ona twacokerio hanini tu tondu umuthi tutingirikia ndereti ino no nginya tumitware na mbere no ngwenda twariririe young widows na takaire tukau karatigirwo ndamona ingi muno ha 47 is very young uyu arauga atiriri nie ndina mieri 3 kuma ndathika muthuri wakwa I'm 47 4 kids but mesiria mako date ringi ndirona akauga I was going through hell but sio rahisi twinonge haha ndona nake ena hi Kimuri, I'm Betty from Nairobi. I'm 22, nilipata CS na mtoto akapass the same day. Sai I'm almost 7 months na bado sijaitikia hayuko. Na ninaona watoi wamezaliwa na the same year as my baby and I feel sad. Akoria Aki, what should I do? Oyoginaki akauga, good morning Kimuri, thank you very much for the show. I am 31. I just buried my husband in January. It is so painful. I do not know what to do. Please help me. I feel like
the earth is coming to an end. Na akauga ataithio muno muno. Hello Kimore, mimi nililose my husband 2005, nilikuwa mdogo sana. Akauga nilikapitia. Aletwa an ku nege nigo tosio wa 47 arauga atire we na ko date potele ya Makindu mundu uria ugaga de ko date mundu uria ugaga ndare ya move on iyo rutumitaga complicated grief. Rugamira hau complicated grief ni hello Inoro ndahikirio ni mwanake wa kwereirwo ni mutumia na ndarekaga njarie marakara maingi muno akauga gwika atia ne Dagitari Susan ne ukwira uri ogwika tugicokereria kaitu ikiria. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Wetikie kanorege goko ni mawega na nokuo tukwendegeria broti iria cie Nairobi haha nginyite ni Kamuru na turakwenderia na 1.1 million cash. Eno ni Winners Gardens phase 4 na no ndagika ithano tu kuma Kagundo Road goko kwena mae thitima macukuru na neighbors. Wira witu muneto igire ni gugwethera migunda ria ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda. Riu twina broti cia kuma 2,400 ciringi 2,500. Migunda witu yothe no ugure no roke gwaka. Na Mr. Jengari migunda eno ri ena title o proti na title o proti na title eni Hore Dimo 0798 555 444. Kwegera nyitana guoko ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone dereva ya mugiri mwana batigwo ngiongithia wona ngisuha tutinoka gusuha ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko kinyagia kindu gigwito hari ugo gacobere gakurehera mugithi propa wana kego kwira tewe ni muthenya wa Friday kwambiriria thaa 4:30 cia tuko tugagutwara nginya gacobere ka mwago ni Joy wa Macharia na nie DJ Mark George Msafiri nani mwingine wewe na Friday na Friday na Friday na dina abai mondo shoke tukurehere igai madara wititigai twarumire gayuria muho tigecemanie netogie kariko wawa ndigwitaga baby yakwa ni ngatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha he ciũria ngũkũrĩti nduĩka njokere kana ngwĩciria nĩ wrapped up tondũ rĩrĩ andũ acio aingĩ maria rĩ they are young widows na haha hena young widower
Even a young widow ucio kwanja ugathombaga ke muno arauga atiriri my name is Ben nie ndakwirirwo ni mutumia a year ago I am 42 years old ndatigirwo na twana twiri na I have vowed never ever will I ever get married again. Ginya ciana ciakwa ikakorwo na ena ciana igiri ginya ciana ciakwa ikahika na ihikanie. Ucio ni atua itua. Good. Cancelled. Na ndakwira thuriri matua mao me hinya gukira matumia. Muthuri agiuga uu niguo na rugame hau. By the way kumarera gute na magimare. At 41. Na kiria giatuma auge uguo ri nikio ndirauga kwaria ni kwega ri. Ena reasons ciake. Ena itumi dikiru no angikorwo Beni ndari arahona Beni ureke tu gwaririe tu bote tu no yang aikorwo ndahonete ringi ni ugu ndagwita complicated grief ri no atui matua maya ni ruo no angikorwo wendo wao ndo mendanaga waihura tiguo muroria ati kana wendo uri uku kuri andu mako mendanite mugakorwo wendo wanyu ri urari wendo murikiru muno ati kindu giothe winakio undu wothe waku no wa mundu uria nake the same no ni ho kundu ni hera andu acio kaingi ni koragwo hinya guthi na mbere na no wega gutia matu mao kuri atumia nao maugago ona tware makwiriru ona aria matigagwo mundu agatara mathabu agatara kona kungiuka kimundu kingi ha either divorce kana separation even yes kide even divorce even heartbreaks okay ati tondu nirenda kuihuria mahoro maya narua na aria ngiringia nagerera ta hau enda kuihuria narua endia kwira kuri andu akwenda kana ngano iria aigua exactly ruga kuigua ngano nake ni atige kuigua ngano tondu tigakuogereire tondu ndiakaguta ya wakini no haria hangi mundu akoragwo agereire handu taru Beni we no horo ena rugano tondu ndungituo rimwe atiriria makagimara mahikanie mena miaka igana no makorirwo mena miaka ta 15 to 20 ugui no kiria giatuma ugi uguo nginya mutumia uria ugaga uguo taru kwiwe nake ikaraga musitu ucio ni gwaku ina ciana ugaciheki na ni muratigeirwo indo ukauga atirire kendige kwenda muno sacrifice mundu uria watua matua ti maguoya ati guthingiririo aya young widows now ri ni gwenda kumera even the young widowers ma andu ni methano na kanitha twina wira tondu andu atuko tumoe niku ile tutithikanaga kanitha twithikanaga ni kuonania ni tui all the widows and the widowers in our church in our society na no tumete mage guka ni stigma ria koragwo ile tutie kuria maikaraga tui kuria maikaraga na kanitha uria urandika atarani ngai aro mongerera nyingi muno taithwiro ingiha nugetha wira uria mutungatiria tangithi kuria akerwo kaunduri mwina agenda cieri cia counselors aikorwo muthuri ni egutumwo kuria gutwike ni arathi guthambia ri mutumia kanjura ndagithi kuria kwa muthuri uria widow ari muthuri kanjura ndagithi tondu andu acio haria kiria mageragera ungi makora kwao na ni maremagwo amwe nginya ni guthikanitha iyo niki ni maundu maria twitaga ubu na gikuyu ni kuririkana kiririkano akona turathiaga na muthuri wakwa tugaikara haha riu ndariho na gutiri mundu uri uranjariria kanjuria atiriri njiguaga atia kumehera ni ndiratigirwo na tumirigo tuigano na ringi ni muroi muthuri wakwa arai na mathiri kuraki no ucio uri uroka akanjuria kurathi atia koguo ni wega njokio haria kweri ni twendanite wendo uria umanaga na kwa Ngai nie kwe maundu rimwe njiraga Ngai ona andu ni mathekagirira na ndikona thina
ya mbui nayo ti ndukuanĩtie mathĩna ma andũ gwaku gaka rĩngĩ ona ndirĩ na gwa gwaka na ndirĩ na thĩna tondũ no nyende gwaka legacy yakwa nĩ legacy ndĩgathira ũkona rĩngĩ nĩ ndathiĩ ndakora mũndũ harĩa ahinyĩrĩirio ahinyĩrĩirio biũ nĩ mũkuĩre nĩ mũhinyĩrĩrie biũ ngũingĩra o kuona rĩmwe ngagĩa na hinya njenga ngakora nginya arĩa kamoria nĩ morĩa mũreka nĩ haki twana tutu tarĩu ũmũthĩ rĩ njenga rĩ na tikwenda tũriganĩrwo nĩ mũtumia wa Ng'eno na ndirenda ciugo icio iriganĩre araria akaririkania ingĩ mũno towe ũnini wakwa ndona ta ndatunywo worĩra thĩ no na ngĩtwarana na mũtarani na nyina wa mwanake ũyũ nake na mũtarani tondũ ũyũ orĩirwo kivia kita nyina nĩguo no as a mother mwanake na rĩngĩ Ng'eno was the pillar of this family of this village to be very sincere tũngĩmenya na nginya kũrĩa turutanagia mawĩra no na kũmenyana tũrĩa rĩu nyonaga nĩ mwĩndũ atĩ mũndũ arakwĩra ũkamaka ta njenga tarĩ your brother atĩ nĩ wĩrĩga kwarĩria njenga tondũ nĩ ũmwendete hatarĩ ungumania ũkona nĩ ũrahota kũingĩra ithenya-inĩ rĩa njenga ruo rwake ũkaruoya tarĩu Ng'eno nĩ ndĩrahoya arata kĩothe mawakiri mau ma tarĩu nona na mũirĩtu mũnini mũno akorwo hena maũndũ maingĩ ataroĩ tondũ mwana no mũnini nĩ ũrambĩrĩria ku adjust kĩhiko-inĩ mangĩmenya maũndũ marĩa rĩngĩ ararĩ namo na mũtumia ndaroĩ na mamu wao mamũtigakire namo tondũ kũrĩ andũ mathĩnĩkaga andũ moĩ he indo cia mũthee wanyu ci harĩa moĩ he indo mamu wanyu aratigĩte harĩa na ndamũhoya aciari na ndirĩ na ũru ũngĩkaga gũkorwo ndũrenda kwĩra ciana ciaku ũhoro wa indo ciaku makĩria tumĩtaga expectant grief oya wakiri na mawakiri na ithuĩ twĩhokeke na witnesses nĩ wethaga witness mandwagaga mũrato na akorwo no ũmwe nĩgetha ciana ciaku itikanahere mũtumia waku ndakanahere kwanyu andũ matikanahere no ũndũ mwandĩke na Gĩkũyũ mũigue mũno andũ a nyũmba ũndũ mwandĩke no ũndũ muge na hena aira ndũkanetĩkĩre gũkorwo ũgĩthiĩ mũgaro ũguo andũ mararũĩra mĩgũnda makĩũraganaga kũrĩa icagi-inĩ Wanjikũ kwanja ndingĩenda gũkuona gũkũ na baba wao augire Wanjikũ aheo haha nĩ ũndũ wa ihĩe iria ciake Wanjikũ nĩ good urenda family yanyu ithi na mbere na andũ arĩa mendagia mĩgũnda ĩyo mũkendia mũgũnda wothe mũgũnda wa family we Ngai ndarĩ mũkĩgu akĩheana mũgũnda wa Eden nĩ tondũ mũndũ wanyu angĩkaremwo nĩ kũrĩha nyũmba runda rĩ Waihũra rĩ haha hanyu rĩ nĩo kĩahagĩthĩke Gathũnũ ndanora ndikana nĩ mũĩ kwĩ family ciathirire na ciorire ona kũrarĩrĩra tu exactly nĩ mwahumbanĩra tarĩu cũcũ witũ nĩ augaga atĩrĩrĩ kairĩtu gakwo haha nĩho ĩkuru koguo rĩrĩa nyonaga nginya andũ a family baba nĩ akĩgũrire maitũ tũgĩthiĩ no nĩwona no mwĩtaino na andũ acio koguo rĩrĩa nyonaga andũ makĩenda gũthaka na kwendia handũ hena mũgambo atĩ ĩno nĩ ikuru mũgokaga kwarehetwo mathĩna ũrĩa mũrenda kwarĩria kaũndũ mũgacemania haha those are very deep words na nĩ cia gũcokanĩrĩria family ũkona mũndũ atĩ mũthee nĩ arahang'ũkire twendie mũgũnda ki mwĩharagania ta ndĩrenda ũthi matũra marĩa andũ mendetie mĩgũnda yao mũno nĩ ũrĩa mahana koguo nĩ ngwenda kuga na ngĩaragia haha tũtuĩke andũ holistic na maũndũ mau ngĩmona rĩ ona makĩario rĩ matiaragio atĩ tondũ mũndũ arenda mũtũre mũmũririkanaga arenda nyũmba ĩyo tũre ĩna ũrũmwe ekoneta rĩrĩ njenga tau gũikara thĩ family mwarĩrĩrie gĩkuũ ndũkuona ta kwĩgeka kana kwĩroga kwarĩrĩria gĩkuũ atĩa mũndũ mũthee ingĩkana ng'ania kĩna nake agĩkauga ũguo agĩkorwo ndarauga mũrebi tamba ũthikĩrĩri agĩkorwo ndarauga we mũrebi na ndarauga ũũ nĩ marakara amwĩta na wendo mũthikĩrĩriei
na ndina mani muiniki athuri mathia mbere niguo maundu maigiri tondu mutiaragia mutumia agatuika kauru ni kamoto mapiu umenye akinyitwo mwiso no muthuri ni akire na gathina gake na mutumia urio kiraga nake njenga na mathina make onake no ahotoma gotondu makiri oku kuguo ni nguhoya andu mamenye ati kungikuo kana kwihariria ni gugakuo taru ni ndirenda kwa ndaruirie muthega tafari kare yagereire na maitu bangira ndingira guthina njirendo kuguo nani ngauga he kundu ingienda gubanga na ndirakwa by the way no nguheana ngohoro na ndeithagia andu kuguo ri tikuga to ni ndiraririria aru no eulogy yaku ndwagirwo ni kwandikirwo ni andu magoe maundu moe matari mama ndumiandike tene ni tene wakiuga eulogy yakwa na ndukiuge ya Wambui ndukereke njuge ya Wambui no na rugano ruru tuheanaga nje no na rugano ruru taruga iko no andika CV yaku makete nduguthie wa ihura kimure university kimure university no nginya tuteithie andu ona ungibangirwo guthie na Ngai na ya wira wagu ni kuruta mareu kuiga na ni wega kuhoyaga na kureganaga na roho wa giku kuguo ndirenda andu kuga wethike we muoyo it is not bad taru he ciana citu ndaheire property my nephews umwakirira ure koguo niki kora pango guo niki tondu arona togufaya no ngamwira atiriri giki kanyamu gaka ndirakuheri no korwo na bata thaici we muoyo na wina ki ina memu ni arerire nginya akanjira abaoige taito ino eni tondu tu ya custom ni haria ngukuritie atiriri tukoragwo tuwe muthuri no thia mbere iriria mutumia athia tiga muthuri tukoragwo tuwe indo ni kuoya tuoyaga ng'ani akua iriria ng'ani ucio kwira kuria ni gwaku oya guku na rio sawa nona we wa mahe kanyamu mona te urenda kuinject na mucio ugikua ngitwo no ni kurora ngarora atiriri kuru muthe indo iria ciothe ciorire ri to ni ciorire nyingi ri kuru ni rite taya kura kururi ndi wa gatano akameta akamwira fita kanyamu gaka ri kehana ha ni ndathomaga indo ingi cia maibatha ngarigo na maimatha ndathomete kuguo angimewa thomera ngimenya ndathiite thukuru maimatha na thina uria watukorire no ona riu no tung'ang'anaga naguo ri ni gukorwo mundu uria ndeciritie anything can happen kuguo ni njiraga andu na ngauga itari na guoya who knows taru ngeno abukaga na kugathiaga kwi he was going to work niguo and come back home and make my mother happy ndagurana tukirikia na jega muthuri cio tago kinyuare aturatirire wene akwiriirwo na te tungiona ari wega noke I have an experience akiona well done na ngwiciria Mr. Kenya ngwiciria tukuko tukiranĩria well done ntugo mwene arauga life experience yes tono igo ndio issue ria urizire yati ni mutumia ni akua yes kwa expect gwatia mutumia uguthie na mbere na ngwiciria no tuko ngwiciria ria tugwikari ndio tulikiria ha next week ri twike town hall area itu okay na mutumia mutumia you know ayangu indo ona ya mwe maratwaririe guku mangirutira to ni mundu kwirutira no matwandikire matwandikire tukorwo nao no na rugano rwa mundu tondu ta ndona nginya ado very young oya sasa njenga jitagwo shiko I'm 21 years I lost my 9 months old last year July na till to date nalia kila siku ko ne tugacoka tuhutiririe riri at very young matigetwo ni ciana ciao na nginya kindu gigwitwo miscarriages exactly because that's grief you are expecting a baby you know na kuria thibitari ri ukoraga ati ciana ciakwa na ndiri na uru ndirenda kugweta thibitari yo no he my nephew raruzire mwana ogu aciarwo the pregnancy was good all the way and there is no loss and grief counselor in the hospital
ine twana tukaigua haria ke haria ugo horo no tuhena namba yako andu no turatwarithia tabarira ino na mbere na ni nguhoya andu aria othe mehereirwo ni andu aria mendete na mendanite nao ni ngumuhoera ati muhote gwitikira na muhote kwitikira kiria kirathi na mbere thiini wanyu ndukahingiririe marakara ndukahingiririe kieha waigua kurirarira waigua kuga undu waigua kwandika aria mandikaga andika na njoke njuge ati ugu ndauga uhoro wa kunyitithania na inyuĩ na atarani ona ko muri o karaihu namba itu ni 0722 36 76 19 0722 36 76 19 nogetha ungihota gutukinyira utukinye tungihota gukunyitithania na mutarani wi hakuhi nawe no tukorwo tukenete Ngai wa moyo ro marathima thank you tuma na daktari Susan Gitau tocoke muno ngatho na hwaini tukorwo tukiaria horo igi bare rathia na mbere ego affect atia kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko thiro na tabarira itu ya kera Akorintho wa mbere 13:13 ni uhoro wa mate maundu ma matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makiria ni kiugo wendani Wethikano andu wigua hero ati mundu wothe uciaritwo ni mundu muka aikaraga otomatuko tunini ota kirudu agacoka agakua mutindie thayo muongerore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.